Gatho muno ni undu wa gucoka Bishop Ben ni akorwo agika kiundu giatuma andu metikie ati mwaka uyu wa 2025 ndugu yake na Dama Spears yahota gukorwo ikiagirira kuma riria Bishop Ben na Dama Spears makihitanirie. Dama ndendaga kwariria kana ona kuonekana hakuhi na Bishop Ben, no Bishop Ben maita maingi ni akigeragia gukorwo make sure ati ndugu ino yake na Dama Spears ni agikorwo ikiagirira ni undu wa uria Bishop Ben agikorwo agika muthenya wa umuthi kuri mundu wa hakuhi muno na Dama Spears. Andu magikorwo makigena mwihoko ati Dama muthenya umwe wa mithenya no ari guithia marakara na korwo agicokereria ndugu ino yake na muthekie Ngai, makigeria guthaitha Dama ohere na acokerere ndugu yake kana urata wake na Bishop Ben. Andu ni makorwo magitanga Dama ari ndumiriri ici agikoretwo akiandika miaka ya hau thutha makimuririkania uria ndugu yake kana urata wake na Bishop Ben wakire na fata kuriwe. No ndumiriri ici iria mundu gwitwo Dama no wandikite miaka hau gatene ciakorwo ikirehe debate ingi, andu makiuga ati Dama hamwe na Kiengei na Karago na muhikio wa Karago makiumaga Nairobi makarora nje ya Nairobi magathie kwihia riria Kiengei na Karago matigite atimia ao guku Nairobi. No kuri o uguo Kiengei akorwo agitumira nenda ciake cia ukinyaniria kuririkania andu ati umuthi ni muthenya wa guciarwo wa brother ya Dama Spears. No Dama agikorwo akiignore message iyo ya Kiengei na agikorwo agitumira nenda ciake cia ukinyaniria gukorwo akendithiria brother yake munini muthenya mwega wa guciarwo. Na ciiko ici cia Kiengei nicio ciagituma andu metikie ati ni arathie na mbere na kugeria despite Dama gukorwo akigomera urata wake ku make sure ati ndugu yake na Dama ni agicoka uria yari hau kabere. No agikorwo akionania despite mauritu ma urata wake na Dama Spears, brother ya Dama Spears no agikoretwo agitwarithia na mbere urata uria makire naguo, kuona Boni ndakiri athama kanitha uyu wa JCM na maita kwa maita ni agithiaga guthoma kanitha uyu wa JCM. Mashabiki a both Kiengei na Dama Spears makigena mwihoko ati ndugu ya Dama na Kiengei mwaka uyu ahota gukorwo ikiagirira o hanini, kuona Kiengei no arathie na mbere gwika ciiko ironania ati no arenda urata wa Dama Spears. Ni ndeto iria ciagikorwo ikiumana na muthenya uyu wa guciarwo wa brother munini wa Dama Spears ugwitwa Boni, tukamwendithiria muthenya mwega wa guciarwo, a happy birthday. Tugukinya ndeto icio how make sure ni ura turn on your notification uga subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Tucemanie na wa next one.